mwanya. Yes. Yego thigio utararia uranjie kigwetaga. Ndagithoma ndagithoma ihenya ihenya. Na matha. Johnson atongarira hura na thihari. Niguo tuikuruka. Aikoroke mothe. Na ni ndirega wira-ini. Ndio ya hura na thihari. Ndamweta. Gatheti ngomete itahuthetio nake. Garora ninge mwena uyu ungi. Kumithoma ihenya. Ahuritwo picha rugame uguo. Na andu ake Abu mandikite. Maniare. Na no ngari. Tweke njanjoe. Twetherwo baba. Andu ake Abu kuria. Ogithoma rini ya 16 kuratuika atiriri. Ria muico onekire Subaru-ini na thota muiru wa plastic. Mwari na gwa to ndietio kauga Mazao ukimenyithio ni Panadol Extra. Panadol Extra rĩu ina Optizorb ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũtũmaga ĩkaingĩra mwĩrĩ na ihenya ũguo kũhoreria ruo na ihenya. Panadol Extra ina dawa maita matatũ makĩria ya kũhoreria ruo ndagĩka cia mbere 30 rĩrĩa ũramĩbatara mũno. Ruo rũngĩingĩha ona ndagĩtarĩ. Oire tuli hata kuri hano cio tuli ri hatondo ariri. Oguo niguo gugikaire. Rehane nyu murahuthirite. Hena biru. Hena bia twaheanaga 20,000. Gugutwara okahora. Utiri ate kwigomira. Habia ndingiriganirwo. Habia 20,000. Twana 20,000. Yes. No kandika gathina gaku. Andika ogone video renda. Ogone tikiti. Ogone dawa. How ndirikana. Handu habia. PM no raboririkana. PM wa Better Mom. PM wa Better Mom. Let me try PM wa Better Mom. Let me try. Yes, nidamuona. Mebejero. Niyo yugaga atiriri. Atetemente. Mimi ni study. Nidamuona. Atetemente. Mimi ni study. Nidamuona. Tuna 20,000 Kenya shillings. Atoire ku. Besha. Maria ubatikira go kone ko thike koririkanagia andu. Ugagatuma. Na gutire kindu urarengo na ithu tugakuhura nje tukahura ona korwo wina gathina nawe ku urakire maundu macio ma majango na mange turara guku ni ngukwira ito ndindikida handu haratuika ati ni uraciririrwo riu ukahura tukuhure njeki 20,000 na uratopa gathina kau kuri 40178 andika hau laptop-ini 40